mutumia ndakanetekire gwithamba mbere ya muthuri mathi bedroom. Okay, ni ureke muthuri aigire bedroom wekora mutihaka inywe maguta utuku ndutihakaga ni muke muigirire ndukarute nguo ati ure turutaga papa ni urute nguo kahora ngina akamenya umata nguo ithano ugwikirite thiini ucio warikio guo nyonaga atumia marikia kuruta nguo mekaga atiri moyaga levo kana koya kindu gitagwo tauro urekureka ino uyu no ya mionete miaka igana right akiriyo kwendaga kuona neo we na hawana umendore thamba no he kindu gia triga mecira ma mundume he na kindu kia keri ndukana rute nguo urore assume wewe hau we muthuri wako urorete na mweno ni umekichwa githura yothe githutha wake waruta nguo alafu uka make sure bia ni wehogora athiruke yothe 360 yes muthuri akoyoria atiri ngai giki no giako kana no kionagwo njoyo thutha cio gethamba okay mostly mauga ni climaxing but it's not climax ni ukora ni akio akahinda agikinya ha no he andu wahuti akora ni hapo iyo iko ya mbere koguo wagiro ni kweherereyo wethe yake ri tondu urathi ucithimite witagwo wathi uthia no urega atia kuringa uthia akaigwa ni gukaya agakora riu muico haria wagutha kanana akora niwe mimi ni wako kama ona tuegera moko tukere Yesu bibi wako I surrender yes hindo mutigithiurukanire biu tiguthiurukana na hau no ngwira muthuri amenyagira kona icio ya gukomora ngwiria ya kuigirira ndangimiona because it's one way garuruka ke muthuri oke thutha akihuraga makofi damo haya umayo rere ukai haja ikuru kumwe kinyithia kiwe mutumia urere ario thutha kai betimani ukenaga ai ne akwira ma jama oyo mwana ni akenaga muno ni ndikota I tell you the truth ya gukoma ndakugeithia mwirori wako wachoka gunyitoga ni thini wa tafarito ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinambako kigacira thini wa maundu mara mothe ukuretwo gika na kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni jetagwo ngwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo aka mama Wamurio uratomokire moko imwe kumagia Golden Palm Kenya Golden Palm guku mwena wake no moko mwega muno ungiuka huruke na arata na family ukio huruke kundu kwega muno kundu guthaka muno nigetha wone maundu mara mothe tukwiraga tukuragera tafara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nimwe ni tukuragera maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kwina ndangi moka kwitura guku kwina ndangi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Wamurio family the only family with positive vibes guku tuhe andu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu wakari rugano wake kuringana urangiona kwagirire na tukaria maundu maria mothe maritu nigetha gutige ni twaguteithia na njira imwe kana ringi kuringana na uthuthuria gicunje kia 54 hari igana kia andu ramirwagira TV ya Ngwa Karanja MC TV mat subscribe bete hi no korwo yaci mata subscribe bete nigetha tukinye subscribers ngiri magana mana subscribe nigetha tuthina mbere na gukura na maundu mothe ni megutika maoko makigacira karibu sana thini wa tafarito ya muthenya umuthi thank you very much gacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku karibu sana Dr. Betty asante sana nini ndurite misite gukuhosti ni undu wa itumiria gukwira ha wa mbere you are so beautiful oh my number 2 I like the way you articulate issues no maundu you are master of them usimatukite uguo thank you ndogo tosina refa extinguisher guku ri tuguthambira ri guku tutigocoka gwikira guku icagi-ini karibu sana asante sana yes finally you are here I'm here thank you nitondo wa take time ya yani gutuendera time ya guka haha nigetha tu discuss maundu ngurani ni uroragira tafaria citu muno watwarire kuria etagwo thera
he mwanake ndĩroragira muno angenire raugire mũkamwĩtĩkaire agathi kũmira atagwo Karitũ no gũkũ haya gwĩbanga tondũ nĩ bata wake wa ndeto ĩyo no muone ta atarĩ biũ no nĩ ndeto ĩyo ũhoro ũyũ nĩ mwega ndi arakiuga mũkamwoyaga ihinda gũtirĩ mũndũ tabataraga ihinda yes karibu sana tugeithie then introduce us to you utwire hihi ukoragwo kuna nĩ atĩa wikaga tondu niĩ nĩ njũĩ no arĩa matiũĩ. Thank you so much. Karibu sana. Nĩ ngatho cia mwanya gũcokeria nĩ kũhe kanya gaka nĩ mũbango twanabanga for long maũndũ jukumu igakorwo ciĩ nyingĩ mũno na nyende kũgeithia eroreri othe a TV ya Ngugi wa Karanja makirega gũcokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga korwo tiguo ona mũthĩ ndingĩgĩũkire because it's a beautiful work nĩkĩo twĩ gũkũ na ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩa kĩwanja kĩoĩkaine ta Jivanji Garden tũkorwo tũng'ethanĩire nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion tũkorwo tũkĩoneka ngoroba ya kerĩ room 48 tũkorwo tũgĩthondeka mathĩna maingĩ ma mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ ũcio nĩ ũtungata na o mũndũ nĩ arĩ ũtungata wake koguo ithuĩ tuonire tũtungate mĩĩrĩ nĩ mĩĩrĩ nĩ ũhote ku understand mwĩrĩ ũrĩa ũrutaga wĩra human anatomy and physiology yes nĩ ũndũ wa mbere mũndũ ũngĩkorwo na mũtumia so beautiful menye nĩ onanagwo nake kĩmwĩrĩ eno nĩ harĩ bata wa kũmenya ndeto ĩno na kũmenya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana you know sometimes I sound to be a bit personal but nĩ wendete ũhoro ũyũ niĩ no nguire mũthenya kĩngĩhoteka ko no kũhoteteke kĩronda kĩhuti mwanakene kĩmoneke no kona toro otoi wore kodete toro ukaga hapa by the way nĩ njĩraga andũ no na andũ arĩa makoragwo magĩturwo nĩ mwĩrĩ ti ũtirakĩra mũthuri wakwa niĩ nĩ ndĩraturwo niĩ ndendoro ndikũhota mũne wone ũrĩa ũkũhona ũtukũ ũcio nĩ thĩinigira rĩu ndĩiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ mũnengere ngurumo cia mwene mbũri rĩu njũria atĩrĩrĩ you know daktari nĩ gũtari mũndũ raturĩra nĩ specialist wa maũndũ megiĩ na ĩtagwo sexual and reproductive health bata wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kĩ you know thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ na monanaga nĩkĩ no tũikare tũtangĩhota kĩndũ kĩa mbere sex nĩ tugaga nĩ kĩndũ tũtaga is a rejuvenator do you know rĩrĩa tũrarĩrĩria nĩ ta kũriũkia exactly ngwĩciria ithuĩ atumia nĩ twĩkĩrĩire mũno kĩndũ gĩtagwo skin product na ũgakora he andũ magũkwĩra ngothi yaku ĩraumagara nekauma thundo nĩ tondũ ndũtũmagĩra product ihana fulani so ũngĩtũmĩra I mean products ina collagen products ina kĩ nĩ gũtũma ngothi yaku inyoroke sexy ndĩngĩnyorokia no inyorokie haya tatamũra one Neguona tell you the truth. Number one, sex ni atomaga modo akoro do you know nyoka kaya an example na nyoka nyoka enyiha rĩrĩa yonura ĩrĩa yonura ko nĩ kinyaga ihinda ikamenya kũruta ngothi ĩrĩa ngũrũ wo kũruta ngothi ngũrũ na kĩ ndutaga na kĩ ta njĩra nĩ mũrigo dirisi na let me tell you hatirĩ handũ hangenagia thĩinĩ wa sex ta mũthuri angĩnjitĩrĩria you feel good wo nĩ rwandora ndũngi nĩ ndĩrakuonire ũmenya nĩ ngũrũmagĩra nginya ndĩrerwaga tũ video tũngĩ ũthiaga gym ngoria ũyũ no wa mũndũ ngwĩre no na protein cia thuri to tuga spam their protein they are very healthy na gũthondeka mwĩrĩ wa mũtumia sexual ũngĩrora mũtumia ona ndũtinda ũkĩũrĩa mũtumia nĩ ekaga no koraga atumia aingĩ makĩenda gũkinya harĩa mũthuri gũturũra nĩ warakũruta uraruta mũthuri eke atĩ nĩ ta gũgũikania atĩ nĩ ũgũikia ani ndirenda ũnjitĩrĩrie ngai mũtindehere nĩ okire hau nĩho ndawerĩ beside ĩno tugaga sex nĩ ta exercise because nĩ iteithagia ngina muscles icio cia kũu
Rĩrĩa mũra have sex nĩ itegia ngina mũgongo ũcio. Not why do I go to gym? Ndia nĩ tondũ ndĩrenda kũmenya every part of the body muscles yake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo exercise. Exercise iria ingĩkithia moko, ta rĩngĩ tiri ingĩkithia magũrũ. Okay. Nayo sex nĩ ĩrĩ harĩa ĩthiĩ kamenya muscle ĩno yahutio. Na nĩkĩo njĩra mũthuri atige gũthiĩ arorete harĩa. Nĩ njĩraga mũtumia ekona inyanya. Mũtumia ekona inyanya. We wonete cigana? Rĩu ithuĩ arume meciria maitũ moĩ rĩrĩ nĩ gũtindĩrĩra ho. Ndakũra nĩ cigana? Nĩ nyanya. Icio no nginya ũethe. Ndĩciethe. Make sure nĩ wahutia ya mbere. Thiũrũrũke rĩngĩ. Wethe ya kerĩ harĩa ĩgonyei. Nĩ ũroga tarĩ jokes. Mũtumia kona cigana? Inyanya. Ndiũĩ ndĩ ndaigua. Utagia kĩ? No ithuĩ ndakwĩra arume ithuĩ rĩ, ithuĩ na twe waingĩra kũu nĩ pump na ihenya. Na nĩho igo ngĩkwĩra he maso ibo mũtakahutia mũtumia. Okay. Wĩigua agĩgwĩta mũgathe. Mũnene wa thĩ na igũrũ. Njũraga. Nĩkabangie. Karo ciake mocarĩ. Ndabũkũria mũndũ arĩa kuo nĩ gwĩka atĩ. Ĩrĩa rĩu ti ya ndawa, no tuge ndawa nĩ citũma andũ. Ndawa nĩ tũthe tũrakua kũkua rungu. Ĩrĩa ũtamũrĩte mũndũ ũkaigua nĩ warokia mũciĩ. That is good. Yes. Let me tell you. He gĩbindi twekire handũ. Na mũndũ ũcio akĩnjũria na nĩ njega. Ngĩmwĩra mũno. It's very good. Niĩ kĩngĩkwĩre niĩ kĩrĩgatiga kĩrĩa kĩngĩ niĩ ndĩ hakwa kĩngĩtũma njage no gĩkuũ tondũ after gĩkuũ hatirĩ kĩ kuonana ma eke ngwĩre life ũrĩa hana maũndũ tangĩkĩrwo nĩ mũndũ. Number one ngũgĩ ũngĩgĩa gathĩna ka mbeca no beti ũgwĩta tanjikĩre u 2,000 mũndũ wakwa in fact ũcio na cithimũ-inĩ yaku tondũ ndiwe wanjĩtia nĩkĩ na nĩ ka emergency kana atĩa. No number one ndũngĩũka wĩna rĩrĩa atĩ tondũ atĩ ndĩrenda kũrĩa irio wĩre beti ndĩra nĩ cigũka through osmosis. Gũtingĩtuĩka ũguo no nginya ndĩarĩ niĩ. Na rĩkĩona na mũrwaru angĩkinya handũ aremwo nĩ kũrĩa nĩ kũrĩ ways ya kũmũhe kĩ irio. Hera tũmĩta parental hera there are so many ways ya kũhe mũrwaru ũcio either ũkũmũhe na mĩbira as long as kĩhe kĩndũ kĩrĩngĩra kĩ mwĩrĩ ũcio. Number 2 ũtangĩra mũndũ agũteithie nĩ ngogoyo nĩ ndamũrano. Atwĩrage mũndũ atĩrĩrĩ etagwo atĩ he mũrata waku nyona mwendanĩte mũno etagwo Promito Kagoni. Atĩ Kagoni akwĩra atĩrĩ ũgera Kagoni manie ndamũra yakwa ndirahota no ndamũrĩ. Gũtingĩthiĩ ũguo. Tondũ niĩ ndothe ndĩmũremerere gimia gĩka ndũkaigwe na thĩna mũruna. Mũhũrĩre thimũ nawe ndũragĩkorwo hakuhĩ. No tene andũ metagwo Maathai rĩ mathiaga magathecithia kĩ itimũ. Rĩu ndiũ kana mũkwamba ũkĩra wa Kagoni oka ũgakĩkora nĩ igire kĩ itimũ. Rĩu macio makĩrĩ hingo ĩyo but now rĩ no wĩtĩkĩre. So ndũngĩtĩkĩra ona ndũngĩenda kũ-imagine your partner na mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩwe ngwendaga gũkuonia atĩ he indo igĩrĩ ciĩ wĩiru irio ciaku iria ũrarĩa. Ndiũ no mũndũ tũngĩgĩrwo haha irio mũndũ me kuma o kũrĩ uma anjie oke gũtanga irio kwamba kũrora ayo okay ndikowe oka gũtanga atĩ irio na nĩ ona ndigũciria hĩndĩ ĩngĩ ona ndigũciria to nĩ interfere ona ngina appetite yaku nĩ ora yakerĩ nĩ nyamũ ĩyo koguo kĩrĩa ũngĩkenia kamũira ũkuo ume thĩno tondũ thĩno no nginya tũkehera na ndũĩ nĩrĩ never know the time. Biblia tugaga atĩrĩrĩ nona mũndũ akoma we nĩ ũmenya nĩ wakoma no gũkĩrio nĩ Ngai endaga gũkũ nĩ Ngai. Never forget that. Atĩ gũkĩra nĩ Ngai we arahũraga he ũrĩa kũinainagia gũkũkĩria koguo kiugo mũthĩrĩ ũcio ndũgokĩra na ndamũra na tũmũhetanĩte mũtumia mũhimĩte wiki ũthiĩ wĩra dry spell ũthiĩ ũkagia araika ona ũrĩa mathakarire kauga Ngai kĩrinda kĩrĩ ndĩ kana kũu nĩ gũgagĩkorwo na maũndũ megũkũ gwĩkenia. That's the only thing. Do you know what? Niĩ njĩra mũndũ ona ũngĩ invest atĩa tondũ nĩ tũgĩkaga investment na wage kũrĩa wega kwĩhumba wega na kũ have sex proper na no nyite kiugo kĩrĩa ndatũmĩra proper. There is difference ya kũ have na proper. There is a difference between kũ have ingĩ ũkatungĩ hingũne magũrũ warĩkia ngune
kireo as long as we weka atia ni nda enjoy the moment we discuss about sex is a mutual thing ni nda tweka satisfied na eno atweka satisfied not good jiga geta gwatia eno style hero boromete ate one lege ate gakugira kaguru we warikie njike atia I must enjoy you must participate that's it utiakironda Riu njuri atiriri benefits ni no atugwetera hurigi mugongo na kiugo na rejuvenate are there any benefits cia kuonana kimwiri nacio taru weri miaka yaku ni menini igegezi wethi wa 40 ndirakinya na riu nuona warora 40 hau niho njiraga thuri ni ugutheta urenda kuraga ukiumira irima wana goko koke nduri kiria mekaga ri ni mari maitho maingi muno akona kari agatengera gaika papa na rio na gwake no yakinya miaka 40 mundu ni horu akoragwo ena rengo ya muturire tondu wa guthondekera future hau no wikare maica ma haha mbere makurura na no mundu megiro ni ku understand the moment wakinya miaka 40 hormone ile tumita testosterone hormone ni ambagia kuikuruka ni ambia ku reduce ni ajia ku reduce hinya wa undume no ambia gucoka thi na what happen tugaga uria tumia makinyaga menopause athuri nao ni ambagia ku reduce tho matikinyaga menopause permanent uria tumia makinyaga no magia thina twitaga andropause okay that testosterone hormone igaikuruka so that's why tugaga mundurume ucio na low testosterone hormone hau ri okora ngina meririri ma mundurume ati niwe arona thikati akabururuka riu aramiro yakwa na ndi njega no hetukeo ndari na wiki ndi na wendo no ndira hinya reason the moment testosterone yambia kuikuruka itweka converted to hormone itumita estrogen also men have estrogen that ina tugaga atiri it is low but non significant ona ithu atumia ni turi testosterone but also very low ugikiona mutumia behavior cia kihana cia mundurume ucio agiro ona kwena mutumia ororaga uguo ukoro ndingicogotha ndai na side ndari na side that means hormone ino turamita testosterone yatwa guko iguru he mutumia uriku na kehe mundurume ungirora gukona wewe ukona umama ikwi makona tu mama fulani umama rigo umama le umireko ni to behavior tuhana mutumia na niwe niki kihapenaga mundu ucio the moment testosterone ni ikuruka eno twameta estrogen ya bata estrogen ni atumia kogo ukona yetu behavior to change but before you get to that point the moment estrogen ya bata itweka converted to another hormone that is very useful in our rube tumeta DHT hormone eo ni yake ndio tumeta dihydrotestosterone hormone dihydrotestosterone ni iteithagia kile itago growth ya nyamu tumeta prostate gland kana any the characteristic of a man niwe tu mundurume so the moment riri no ya reduce to meta testosterone na weno to meta dihydroegeka atia eka increase the moment ya increase ri na yambia kwira eno turameta gatiga kugega riu wira waku ni ta uraka atia to urathira ikanjia kuneneha hau niho wiguaga mundu ucio na miaka 40 na ni aguthwo ni muthiori ena muthiori koguo nuona sex ni rafatarika muno tondu ni uratirika hormone no kumenya jagiru ni uko ngitamura etige kuhorera kumiakia ngari riria tarathie ri ona igwa kunja ni enda kururumio I remember ne ngari ndagura ngari ira ndina ndari onengi gakari kaona keja no dina matha tondu matha makwa mawira ni kuma Monday ngina Saturday so dina ona ndiraririkana ngari on jagino wikatia kumirurumia igora ndathia kururumia ndakora betiri ethi no jam startire no ria cikarite itingi jam starter no nginya mumenye uria gwetha andu etindikwo tondu menye ekingirie parking yes na riu rekwirire iroretie muniurugu muruthingo-ini ino ingigugaruruka riu ya thuri mahanire ngari teriku marorire muniurugu na kuria muruthingo-ini na ona turamita testosterone igikatia igiikuruka so can you see the benefit of sex hena kondu ndanyita in layman's language atiriri hinde mundurume atarahuthira ino testosterone hormone ri ni ku reduceaga because mwiri ni wiraga ndurafatarikana guku so nefatie kuingira kuo ikaraga ikirurumagio kianda kia andu baririira nduri kindu kimwe mutumia riria atari ndari twi nyondo no iria riaga kuma niki
Tondĩ nacio rona targe gigi kia. Nĩ nyondo. Arabu. Nĩ ngũhutia twarikia. Ndore wega. Agire koinoga. Ndau ũguo nĩkĩ? To the moment mũtumia ohanda. Yes. Na rĩrĩ rĩu oka kũheo mwana. He hormone tũmĩta prolactin hormone. Ĩrĩa ko ĩgĩthondeka iria. Nĩ menyaga nĩ ihinda rĩa kuongwo. Ona ng'ombe yaciara. What do you see? Immediately ona iria nĩ rĩega atĩ. Ĩrĩrĩa yakuhĩrĩria gũciara wĩigua mwene ng'ombe akiuga atĩ rĩu nĩ kuhĩrĩria ketige gwĩka atĩ gũkamwo. Koguo he kĩndũ kĩrĩ trigger ĩno tũmĩta prolactin hormone nĩguo iria riume. Theci nĩ ndirongithia. So prolactin hormone yako it is inactive. Ndĩrahũthĩka. Nĩ tũramĩta hormone ya mũthuri. The moment we atĩ mwĩtani na mũtumia yako atĩ nĩ akũimire mũkarora wiki. Nĩ kwĩnina ũrenina. Nĩ ũnjinga. Nĩkĩ ngĩkwĩra mũndũ anjũria atĩ beti we na mũthuri waku ndangĩrĩra mweri kĩrĩa nja wa bũrũri ngamũria ndĩmwetereire. Nĩtakĩkĩhota kũgĩa na long distance relationship. We ndũngĩhota. Mwĩra wakwa ndũgĩgweterera. Ndũngĩhota. Nĩ hau. Nĩ wiki maita. Niĩ ndĩ ndawa. Nokĩremwo nĩ kwĩhangia. Nĩ ũkwĩbanga. Atĩrĩrĩ, twarie kĩrĩa ũtangĩona no ona rĩrĩa ũgakua. I love you. You are so sincere. Gũkũ nĩguo twaragia. Rũĩ witũ rĩu nĩ harĩa ũtarakinyĩte gũkũ. Let me tell you. Nĩwona hema cicigĩtwo gũkũ. Noguo hema cigagwo hingo ya mathiko na maombolesi. Rĩrĩa wĩ mocarĩ manithu tubangaga ũrĩa mũndũ ũcio agũthikwo. Nguo ĩrĩa agekĩra ithandũkũ agekĩrwo either nĩ rĩa raithi depending na ũrĩa ũrakĩigĩte. Na ũrĩa family kana arata makĩhana. Tondũ nĩ ũkĩigua andũ makĩgũra nginya ithandũkũ very expensive. Ona he mũndũ nyonaga akiuga na gũkũ mararaga makiumbũria mathandũkũ. Rĩu ta njĩra igũgwabango nginya iruga rĩkarĩa mbia. Ũkĩrĩkia kumbĩkwo na haha thutha wa mũgũnda. Tũkorwo twarĩte raini twĩke atĩa? Irio-inĩ, ndubia-inĩ. Hingo nyitithanĩtio. Nginya hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mekũgũaga ũramuona raini-inĩ ya ndubia. Na arata aku magathiĩ shopping center kũnyua na kũrĩa. No rĩa hingo ya kũrĩraga harĩa na ringĩka rĩ. Arora nyama iria ekĩrwo akacira kũgatha na ranjĩkĩra tũnini ongerera. Mũndũ ũkũringĩkĩte. Sometimes no we wĩthĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩguo we wĩthĩ. Watiga andũ magĩkena nĩkĩ? Niĩ maũndũ nĩitageterera kuona kũu igũrũ. Eke tu ndĩmonere wandĩkania namo. Kenya mbendekania ona niĩ njugaga niĩ ũhoro ũcio ndĩkendekanirie naguo gũkũ. Atĩ twĩtae na mũthuri arare atĩ arorete na kũu. Tatarĩ kũmwĩra kĩga gĩkĩ tũtiĩtanĩtie nakĩo. Garũrũka ũndekĩra bũkire. Does it mean? Does mean ũkuonania atĩrĩrĩ ithuĩ atumia na athuri tũtutete ku understand bata wa kuonana kĩmwĩrĩ. Kĩrĩa gĩthiaga rĩrĩa tũrari haha a married couple. Yes. Kuonana kĩmwĩrĩ kuonekaga ta atarĩ ũndũ is not a thing ĩkĩrĩirwo mũno. Yonekaga we ũrenda gwĩkenia. Koguo he mũndũ akwĩraga atĩrĩ we rĩrĩa ũrenda ndeto ĩyo rĩ nĩgũka kũngiaka ũtarĩ ũigua ndeto ĩyo. Nĩguo thiaga ũguo na nĩguo maigaga. Nake mũtumia rĩrĩa arenda rĩ nĩngĩũka na korwo wendũre. Koguo nĩ pata igĩrĩ matarĩ maraerewa what is the need ya nyamũ ĩno. No bata nĩ atĩrĩrĩ niĩ ingĩhũna ndiĩ rũcinĩ ndiĩ ranjithia hwainĩ he irio njeteire cia nduma. Icio no nginya ndĩrĩhũrana nacio. Nĩyo nĩ ndici ĩrĩa itangĩkĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra kana ndĩrugĩre ndĩika. Thũ nĩ gũkĩrĩ andũ mekenia. Kwĩna andũ thaa ici marekenia. Arabĩrĩrĩka kũu ta kĩbĩrĩrĩki. So saying this rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũ understand sex yagĩrĩirwo gũkorwo a part and parcel ya maũndũ marĩa as a family gũkorwo ĩgĩka. Ti maũndũ ma gũkoragwo atĩ rĩrĩa twahĩtania rĩ ndeto ĩno ndĩgwĩkĩka. Aka rĩrĩa anga kũhana rĩ niĩ ndiragũbatara. You know, anga warehe family cianyu gwakwa twahĩtania. Anga nyona tũmĩire mbia o wanyu. Ndwambie ũtũmanĩre mbia twaragia ndĩkũiya thutha ũyũ. Then uguo nĩ kuo couple nĩ mabatie kwaragia maũndũ marĩa atĩ no nginya hena mũthuri wanjiri atĩ marĩke na mũtumia wake kana nĩ tũhĩtanĩka tũtihĩtanĩtie. Ti cigĩhĩtanĩtie. Cionane. Cionane nĩ ndamane. Na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndeto ĩyo yagĩre. Ndeto yagĩraga ũrĩa mũkomirio rĩrĩ. Yes, very important. Ngũrie ndũhe andũ makomaga na nguo. Ati mũthuri ena kĩnyatho rĩrĩ. Ene thamba no nĩ acokia.
Ekira nginya nguo. Na bosori. Tayu kwira heho. Nake mutumia ri. Ekira night dress. Kana kidera. Do you know I don't have a night dress? We. Yaki. Ni cuthu. Gorie. Night dress. Jehova Mwathani. Na njira atiriri na ugi. Kungi ukambikora. Kema ngorage ndi ugu. Mama tuhono kimwe kiria ndona na twira tutikuiya. Ona tota kuhonokia muthii. Mera muthuri Ngai giki no giaku. Omakie mikora. Oti wikaraga ta soja. Ahota kwira tari mundu wa bara bararua rake. Ora ndugito mara muthuri orago ni ura wikirite. Ngwire kindu kimwe. Ndamba gukuria kiuria. Night dress we wene yaki. We uyu ni yaki tondu night dress ri mutumia ndangikira thi nayo mbere ya ciana. Right. You are very right. Tondu korwo nguo ni ndireta riu uguo njikirite ri njikirite tondu ona ndauma haha ri kuria guothe ngothi I'm very comfortable. Yes. No njira ati ndoka guku na night dress. Na night dress. Ona ni ingirakihota gukihostithie ni mwene itangikire hara ingirakuria cio ndi hara iguru. Nguria atiri mutaratara ni uriku. Ndikari wanyita hau. Koguo night dress ni yaku irenda gunjira ni ya bedroom. Yes. Ti akuma murango wa bedroom guthi na kukungi ni ya hau mwe nayo ureka atia nayo bedroom night dress na muri inyueri tata riu ni njiraga ndenda kwite handu twari mutumia ndakanetikire gwithamba mbere ya muthuri mathi bedroom. Okay. Ni ureke muthuri aigire bedroom wekora mutiaka inywe maguta utuku ndutiakaga ni muke mwigirire ndukarute nguo ati ure turutaga papa ni urute nguo kahora kahora ngina akamenya umata nguo ithano ugwikirite thiini ucio warikio guo nyonaga atumia marikia kuruta nguo mekaga atiri moyaga retho kana koya kindu gitagwo tauro urakureka ino uyu no iya mionete miaka igana. Right. Akirio kwendaga kuona. Neo we. Na hau ona umedo rethamba no he kindu gia triga mecira ma mundume. He na kindu kia keri ndukana rute nguo urore assume wewe hau we muthuri wakwa urorete na mweno ni umake sure githura yothe githutha wake waruta nguo alafu uka make sure bia ni wehogora athiruke yothe 360. Yes. Muthuri akwiyuria atiri Ngai giki no giako kana no kionagwo njoyo thutha ucio gethamba tugethambe ihenya. Take your time. Take your time. Make sure atire handu kona utarahutia. Wauma hau tiga kuhakira maguta haria ni turi handu tuiga tuindo twitu. Make sure ha ukomaga hena thuturu. Uraigira kugora uguo urire Jehova no anyonikira tago appetizer. Ni appetizer Nduri ramuri undu na nduramwariria arabu kamwira atiriri tutihota gukinyira ngongo ugaikarira kamera thonga ndeithia kwaka maguta ngongo by the way we ndiwikinyagira mugongo asa ndigikinyira kogo natumia ni menda handu hothe hautio niki ni maguta ura hakwa maguta we na night dress asa muthuri akihurire rugano rauga ni reu agakwira ati tombe tutigana kuhakana ni cionane na ngwire hatiri undu wirie muthuri ucio no preparation ya tundu tuli ureka ri ni twambirie muthuri ngwire ona kuria muthuri athia akehia ehagia ni kuona na gwiciria. By the way, you are very right. Yes. Ututhika attracted ni tondu wa maundu maya gwikira ki uguo. Muthuri ndakaga kuona Ngai ni undu ungi. Gutiri kindu kingi gikambutigitha kwanja tungikirwo kirio kiu thuthi twaheithio. Yes. Koguo riria akuonirie ukiruta nguo one tugaga atiriri sex yukaga atiriri he kindu gitagwo testosterone ndio tuga na tugaga yamba gutiriganya mutume ta the pituitary gland guku. Yes, na pituitary gland yatuika stimulated igastimulate another tumitaga hypothalamus gland igatwarira mwaki directly kiga kuria testosterone gigakana thakame yothe iku ona nduri uroka urio bavu
na nagoko ni gwikire atia riu ri hakira maguta ati wina hau ati handu hari wigite maguta no ria ndakuoni riu atumia mati uyu guo na kuma ndori nderire atumia. So these are way of seducing your man. That's a word ndigwenda kuhuthira. Atumia mahika monaga atiriri no ngiagioka ikare goko na ni urakiona ona uri andu gwatuika second wife ni aroka haro iraingira haro irakorwo inene mutu. Are you a seducer? Kana waikaraga atia because if you are not seducing other women will seduce. Kayo utari wathi boko na iraire tumarekire nginokerwa riu ngukite na niguo wendu ona CEO mugima akiseduce wone secretary wake akagwa ngorie kiuria nuonogo hana nyuma wira nyuma office to ni gugicemania na andu tofauti aciari muda ukite na muthuri wake hau ndu angikora njikirite gwete dikana kuona thibitari na fatare ndikienda gukuona na nikio kwendaga guka kumbe ni ukona akire kwenda kuona so no kinya wikire wega but ndukijira ria ndirenda guthi out ukongora ndiu ni wikagira undu ungi oru ni no njikira uri tucemanie na uri one ndagitari we ni ukenaga ni ndijui gwikenera ndakora ikeno tutakona kundu ketuni cio na guku ndarekania na ukongoragio iguru ciuri tondu orare matwiragira uhoro waku ndi ora batiendaga guthii arero ri arathii rucio. Why am I saying this? Yes. For example, airetu. Just love yourself. Yes. We ende. Muthuri ucio mwiraga, by the way, ndi kana wana noti kaundu kamwe na nejo ni mutumia ndirariria. Nyuro andu tikari tugaitigira gakioka korora kana joy ne thire te gakunure. Tatare muthuri wakwa arasediso. Gakiroraga naeza kugua. Naeza okeze. Service iyo. Na ndirenda gukwira uria gekirite. Na iko wekirite thitoking anga mutwe. Tatare nacho kamura tareke ndeteithia kona nawe kiri ukuwite hindio ni wikirite wega ndakwira atiriri mutumia agiro de kumenya muthuri tiktondo no wageire akiganira meciria make ndakura ni kuona na gwiciria koguo riri arakuona na kuja akena ni uri ohana ndangikenio ni kindu kingi na hau na nikiona muthuri na ume kundu kuraihu muno akagure mugunda tondu ku ni kugure yake iwa mukenia kienda he mundu in fact toko discuss kana my colleague ndamura ati inyu andu agithumo nikimutendete kana you know is a luo nikimutendete ko invest Nairobi tondu igo cio thigo mundu cio arathi gwaka kwao ni gwitore na ikuru na njikara Nairobi ona ndu ngomwena atiri riu no nginya ngeciria ngina ha guthikwo tondu ndikenda kuinukio na ikuru niguo by the way niguo twebangaga titi ate uthiaga ate wiragwo haha ri na igwo haha miake yothe ndireka to ndiramia ni ngaigwo ni ubatie kwihariria yes tondu haria wathi guthikwo mene ta guteo gateo no ciana ciaku ni kamenya ha niho mami witu ari ahurukire umena tugena my brother makinya handu kugia na haro kana maundu mangiumira ciana ici kagwo ni twenda guthi kuigirira kindu kare kabuni ukona matiraingirio ku magirio to ti kwao riu ni ngomoragia ati niki gituma mu university kiuri kio kiuma kiario yake ndirauga uguo niki nake mutumia ni atige kuona to ni ingirire muci ucio na agiakirwo muci mwega nungi angiuka ugutigirwo ucio aikuruke na ha korogoco andu arona thayo ona ingagire ga 10 by 10 na agakoma ngure kindu kingi gitumaga sex ko njega ni thayo thayo tugire maundu mara rejuvenation and the rest muthuri angiaga thayo gwake utumaga ukahora ndungirugama I tell you in fact testosterone ni thuire inegene kayo ndenda kunegene na wika ngurie igitwo ha mbegu-ini mbegu cieha ihithitwo handu tukwaragia ngamoria ati iniki athaki magithaka matihota go protect ngoro kana mutu makomigo hau niho bururi uri no testosterone ikite ati nuna igitwo handu nio mundurume yo let me tell you ndona ni uranyita horo niki gitumaga the moment kwagia rugari those testes shika relax todo itirende
rugare muingi ne then they start optimal temperature bego icio iroko ire ingio hioro muno ni ukuigwa na ni urenda handu ngithio na wethe gibiri ona rimwe ni tuikaraga uguo kona mundu riu ahoreire kuhorera kana kora nyitetwo ni nguo uyu kona he undu areka atia aramigucia to ni araigua ni reka atia the moment kwagia he kana mundu rume ucio thamba na mai mahehu ri niki ciekaga ni gukundera igashrink yes irani ni tatari testosterone iragitirwo nio arafu naye mutumia na guku urehe inegene igukigena kirita gukumaga ni kumaka kali kutura ethie gethe thayo kuri uri mwisho wetire muthuri ucio bebire kana mwetaga ithe wake nyua himarito masedusaga muthuri nguria kiuria andu makienda na metanaga atia babe love yes ukoragwo save to atia thimu-ini iti macio bebe honey my life compassion whatever ndio nie nginya hena mode chari jika ni cha maritwa mangiona itoirie mwenyewe tatioro ria andu maikarite makire ma miaka 10 woe tu thimu wende kumenya he kaya munyo fuataga muno tuko online ati wone uria mundu ma kana ni faithful tigana horo wa faithful ngenda tu oe thimu wone uria usevetwo ago save nyina wangania nake muthuri au save itha ngania kana wakoro na angi matigo savete to niwe namba yaku ovwe na era muhiki ungi wokire ha kinjira ati amakire muno kuona uria mwendo wake endete muno ati amusavete wa manyondo tebatiganire hau koguo niki kigituma save ogo he kaundu gatirigire muthuri ucio niho ngugaga atiriri ukoraga ru maundu ma to ni ndahika ri akaranja twakimenyerana ni mututamianete ni hari ka respect keho ni ndirakwenda wiki mundu kiranda kwa ni kimundu kihotete ndirenda gukuruza wi ngina gwaku toka ngina kuhura nguo kana urikana uria ugakwa mwiretu ahurire nguo ngina ruga umuthi ukora urugairwo ni mwiretu wa wira gwaku by the way niguo guthiaga mutumia riria anyitire thuburia ni tene ni eherie position yake ni areheria ona ni ukuigwa agikwira atiriri ukuigwa muthuri akwira atiri ta he mai ma kunywa ni we atuma mutumia nake mwandikite akinyi emburete baba na ni maji madungi ukiroko mugirire muthuri na agekwaria no he undu wekira ngoro-ini yake na niho koraga athuri ria marathi mamenyete nui nake mundu ucio ni agia kanyamu na ndangira muka ni ndika indo na akeigira kuno kanyamu kara mwathikira yes kindu kira mwathikira na kindu kiega muthuri nake ndehingica toro nacio andu majuragia atiri na ndoko ni ndagitari wina njari to ni hoza tafara ya kwibanga na hano manjiraga ari makanjira atiri ati ni ndigwakwa ri ria turona mutumia kwa kimwiri nginyonanaga kamwe no ndathie nja gakaugiririo nginya gakaugiririo niki mehere kona inyanya ni ucimenyira ri ni ukunjira tareke ngoire meheanire kuria nja meheanire na uyu heta ni aramenya atiriri tigia kwa giki na ni uigwa na ndakwete handu ati mai makuithia memborio memwago iyo ni biblia go to the proverb ati mai ma githima gia kuiya kimurio riu ni kiurakora kuria ni irathi nyingi giakiona kamwe tondu there is no energy gwiriria atiriri aya magethi bedroom ni night dress kuria muiretu araguikarira ona yo karigwa atiriri no cia mundu mwe alafu akwira yatere hani ni style gani unapenda sana kwira ni kuri style ni kuri ai ingi tuko style ndagitari twari igire ithatu atumia ingi ni gukoma muthuri eketia aigireri I can tell you digirikana the last time I did that we it is not enjoyable aremeonera kokona na guthia kwehutia nyungu ya mwana agira kikou hey no kinyoga cenjia kaigwa te kai hau ndire ndahutia riu ati ugikara ugithiururuka kana ugwika atia na ngwire the moment you change style mundu me ndahoraga arakihutia ni ruhu harauma
ndona mundu me hakwe kwiturura nyamba kuma auma niki ambe ahora hore mwaki ni kai hotu kahutie katamo no huo mbego igacoka ndendaga mathina ni gucoka guthituka riu kona riu ni ukuhota gwika atia but we kure thini tondu wa rugare ri ni twikaga excited muno na ni ukona he andu angi marikagia yuthra hau gathrust na ihenya riu hendaga ha ukamugarura ngagura muthuri kai mubira uthigiaga cama niki ni gutwarwo mwena ule ninge magacokia ninge ukaihe penalty rimwe ka mwuriri ndie kande guthii utuhariirie package uke uturute icio there is penalties sikorwo kuo aya atiriri ni tagikiota kurikia tutari penalty mubira na tagire cama ukaigwa tari penalty ati aria ma ni kuhuru you know ati tera nio marahura ya kwanza ya pili ya tatu ugiaga cama penalty ni yiri to ni muramenya ha ne kute kana kweruka unyitiririe oguo totalege muma 1-1 koguo inywele ure etigetie ndagika 3 game ethire ukaigwa penalty yoneka ne gukena watani ria twekire Kenya tuigwa penalty ni cioka onaga no yahura eta wakira kana maria meta wakra maria kia I'm not fan ya mubira tukarugarira tuigwa itu ni yakati twaguthirwo icio inya mesuju itu yothe acokire rugaro wothe ukihwa do you know twale hoteli handu waigwa tu ithuothe ngina ciana kaje kwani mamu napenda mpira kama wewe ujui ni penalty ni gwada gukuona nayo ino ni enda tundu turatuma sex ni enda gutwika so romantic. Sex is not about 5 minutes. Sex ni muthigithane makiria maitha kahora mugithirithanaga iyo no kaumugathie ukamwireke jethe mayo oke ugakora ni wamuroro kona ni kwenda karenda gwika atia kuhora ningio ukakagio kona atakira ararikia mundurume ungiona ni arikia niriria iturura angihafkire tawe jakiro cio ni aikare muno agiga agikarauka no ririo mutigete no wamba guthi wamba kumu ukatwambe turikie kamureke njoke ukagioka ugagicera nake ukamwira do you know how it feel when you are inside me we baby let me tell you yes na niho ngwirire igatwika so enjoyable ndonaga ukora mundurume ikara ngina kuragia atiriri watinda atia umeshindaje nigana moragio ciurio cio atumia kana niwe waya thimo kona muthuri ni agukire ukamuria weko akura ndiwira we ni ngukwariria kana kona ona wahura ndanoya tondu rarigwo turahura nikira ndi busy to mutiamenyeranirie tondu turia twakumenyanagira hari you know the moment you call that person ni nyende Tanzania muno the Tanzania women they are very seductive bwanangu umeshindaje Kenya orio watinda ara mundu ragwatire we kundu kuragwo ni bikora kana ndoka inoke guku wakiria tha fulani uragojo ndingehingura wikare kuria why are we saying that ni turenda twikirire tondu turia tutigaga sex gukorwo is so sweet okay sex is not about gukoma na ndakwire he handu sex yabagiria muthuri ni amba kuigwa cama wa irio ramurugira icio ni cimwira totonaga he mundu miguaga atiriri ni no nyende kuona akajia kunyenda akajia kuimagine itari nguo uri hanaga by the way niguo turutururaga ona ni ndiragiciria uguo ndirio haha Ugasiria turario ora mundu wira kuu betia gas asa magati because men we have our own thinking akona hau theini arafu ri oka wakora ti uria gwiciriti akua koro kama kamuno na gathie na nihonaga he mundu me munge koma nakio airitu ndanaigwa makinjuri ugo niki gituma ni ndagia boyfriend ri riria tutakomete nake tu sawa but the moment tuonana thimo ko emuteja ni uria nikire I expectaga na kiriona versus reality na kiri akora ni teira tugaga ordered online versus what delivered there are two different things niwe kienge kwira ni agikinya haha akona uria weka o ne bururi mugeni ndari ona maundu mariona agikinya hau tondu ngwire ni ngukwira ma ni ndi ndaigira ati kwa mundu me ndimurire nguo
Itagukite gukeria ote nduike atia good housewife wa kurangu tungikigura macini no mugure we ndunarehwo gukwate kana we ndonke ya kuruta wira asa ni maundu tari wona bururi wa ogeni ukamonera hau ukagurukia mundu ndakwira kona 8 na no nginya ngwire iyo ni ya mbere uri Jehova no thi wethe kona ithatu tugigacemaria gipindi giuku kigire kio tukariria leo ni assignment wahe tell you na rume methe ndauga atumia mekona 8 ukihutagia mutumia ukaigwa agikora hapo muthamaki ndukaume ni kona ni wacomoka ukaigwa ni akira utaigwa handu mutumia kinyaga akaugiriria he hari hutagia mbere hena mundu ahire ga story ha twina atiriri ati ahutirie mukurino ahutie mukurino ucio ndaimite ahutitio kona ataigire muthamaki mwega muthamaki ni horo munene ni horo yes ugikaigwo mutumia okay mostly mauga ni climaxing but it's not climax ni ukora ni akio kahinda agikinya ha no he andu ahuti akora ni hapo iyo iko ya mbere koguo wagiro ni kweherereo wethe yake ri tondu urathi ucithimite witagwo wathi uthia no urega atia ukomo kuringa uthia akaigwa ni gukaya agakora riu muico haria wagutha kanana akora niwe mimi ni wako kama ona tuegera moko tukera Yesu bibi ni wako I surrender yes hindo mutigithiurukanire biu tiguthiurukana na hau no ngwira muthuria amenyagira kona icio ya gukomwa ria ngwiria ya kuigirira ndangimiona because is one way garuruka ke muthuria oke thutha akihuraga makofi damo haya umayo rere ukai haja ikuru kumwe kinyithia kiwe mutumia urere ario thutha kai betima ni ukenaga ai ne akwira ma jama oyo mwana ni akenaga muno I tell you the truth ya gukoma ni gwiciria no ngoria ndatwikaga introduced to it but now the master yes I'm a master kugoro guo hapo wagaruruka ugamwira riu muthuri arore na kuria muti ukagonyera wi maguru-ini wake akaigwa ni ahuti ya gatatu akwa kare hau wetu kare hau akira negukua ona mundurume arugamite hatire handu that penis itangicenjia position tondu na riria andu makomaga wivicire mutumia harorete na kuu muthuri fara na akuona no ekuona riu ndingire tucenjagia mutumia muthuri arorete na guku kiongo nae mutumia wina guku rorete maguru-ini ma we urorete maguru-ini yeni niguo we yune uthie na 45 degrees na gwomero waku ite togiyo kore flexible andu kona 8 nigwika research yacio umekisha iyo ni ameigua muthuri ni ameigua ngija hinde uyu aria boko iguru asarende and let me tell you it's so romantic ukiuma wakwira atiri baby you are very sweet ni maita maigana wanaigua we mutumia muthuri akurite you are very sweet kana ni kurikia sex mugakoma kana mugathi gugithamba ngwira kindu kimwe ningenaga muno riria ndahudumia patient akanjira atiriri ndagitari uria thondeka na ti madagitari mare ma you feel good to he andu tukuingira tu discuss reke ni ukona ngina ni turatheka ndurangora desi ngikuregia shida ni gani ilianza lini okay haya endo fanywe kipimo you see ndoya less than 2 minutes mundu ucio na ndiramwaririta kumurora ndorete thi patient nda kurorwo taru ngakuria kwanyu for example umete Muranga makuhana Muranga ni kwega muno kou kwebura nukurasusuite patient yagukite na tension ri akarelax ona ni aba ku relax kamura na ni Muranga mwena uriku Kandara mukambire ona tata ndagikoragwo hau nduka-ini yes gamuri nuki kia kurehe guku you see the somewhere you have started you have connected the connection mwamba gutuma ndugu sex ni endaga connection tikuruga ati tondu ndate muthuri eoni ni kurugiro na kuria ni matamurate ndu to gutire kuratenderuka no it's a connection kissing kissing hado habagiriria
Taru nie nyenda ngina kuruma mundu gutu. Aja korenda gutu. Nekira weka. Nikomumakia. You know you are starting somewhere. Kamwira ati na nwe nyona tangetuka nago. Wekro kana uko kautia ngengere iwe kana irio kuo ukaga hakurite korenda gutua korenda guthie no ambiria conversation ndonete atiri athuri ndona cikire ho muno Facebook before TikTok yuke haria wakora athuri mareo ni marekira kiamo kihana kare kifati na kufuri atiri maretigira atumia thiko ici ndakatunyo transformer so ni wambagia handu ndakatu muthuri ucio na ngwire athuri ndikuga ni ciana no uria menda gutreatwo ta mwana. Let me tell you one thing. Mwana njoka akamura toka hapa takataka hii akwambia gwitigira ehera ha tondu hana ta nyukwa you know uria twatwita kwambia gukweherera urionaga mwana ucio korwo withe ukingira go nyumba akathie bedroom. But the moment you connect, baba, you see, there's that one. Lege ni ukire na kanyamu wake munengera. Ati mwana ucio korwo ngina secondary, aigwa baba ni aroka ihenya. Ti ungi ukona mwana aigwa ithe ni aroka akaingira na kuwa ehithage. Tondu ni wamwikirire guoya. Na watu mio to guturauga ri ni harenda good connection. How you treat your husband and also how your husband treats your wife. Na ndawa mendaga twana kotari wona nindi mudiragira turi mekundu makiria nyamai tumierio turia maragia twawana mekirite nyatha magicina nyama arafu ukona atiri ati ngira mathi ngina kundu maraingira ndoro ine ati muthako wa ndoro twika nuri kundu ni nyonaga ati marathi kundu ati maraingira kundu kwa ndoro why am I saying this twana tu nigukora atumia riri ati twina ndonaga kotano na hingo ya maandamano magithakira mubira baragataga ni meguthakira wana atumia ukona ati ni marwa mabirikani wana nduthiraga ona hakiri mutumia umwe twoni aruta kamera akio ya ngua akiruta thuru arakinithiria ndinda uguo kamera no nire ati akiuga ati baba thuru atirendaga gukorera iri you see kiwana ni githaka muno so you are saying as a couple ni tufatie gwetha njira citu cia kuingirana exactly totio cross we must be friends we are so serious in that thing ni tuherio maturity. But sometimes ni akiusaga no akiusia tumia na athuri atiriri ni tondu tutige gukinya usifike juu uko married usifike in fact ukaange ukijua hata ene time ataweza kuwa ukitoka no kuona we number 2 kariga na weigwaga atiriri muthuri ucio ni arena mutumia ni matiga ni ahikio ngi na maikara no gukira uria ni kuri gitumi tondu ni akinyire no uria aramenya ha ni seducer tareke ngwe rugano kamundu gaka ketaga gaka kare katumia ga Samson Delira ndokire kuiganira ni amenyete wira wake ni uriku are mission agitaritwo kire aroka gweka kamuna ma baby ma amhutagia ngina nderu kamuhutia manjira haria hinya wakuri madonyendete akamureka atiriri Johana na mete aga dio digicio cietagwo atia unge Joha afiristi moke nie hau ndingeruta akamuoha arafu ageta ki afiristi agacitwa amuhenire maita maigana ona akimura manejo akemba kimuigirira ciero-ini na niwe ti kuigirerwo ha ni kunengererio murigo ni gutamura abeteire akamoria atiriri ngai manjira baby haria hinyore wagakunjira ngucomore na yakwe guturuko ndakora wagakunjira karanja mutio ni ngunda akaureke magwire ma hinya wakwa we njuire-ini kuma ria ndaciarirwo ndire ndeka atia ndenjwo tio mundu etagwo akonoreirwo maitho agituika getumumu to ni seducer can I support what you are saying na maandiko you can wathoma ha nigetha witiki ugurari is very true I want to support you with the maandiko thini wa ibuku ria riri Ruthu ni ithatu muhari wa gatatu ni hindi ria mundu gwitwo Naomi enda gutara Ruthu uria ekwionera riri mutumia I know you know the story na ni juu ni wendete guthoma Biblia you go and read the story ya Ruthu na Boazi na kinake I want to support you what you are saying withikirie maundu maria Naomi atarie mundu ugwitwo Ruthu uigue uhoro wigi uguo raiga kuiga wega na guikara wega uguo ika Biblia yakwa etai na Ruthi
haya nguguthomera ruthu ithatu muhari wa gatatu nike nguthome chapter 1 wigwe andora muga we are talking godly things athikiri atiriri thutha ucio na umiakira ruthu atiri mwari wakwa ni wega ngucaririe muthuri nigetha ukorwo wina mucii waku we mwene atiriri Boaz mundu ucio muthanagia wira nake ndungata yaku haya tuthie namba ithatu ndungata ciake cia airitu ni cia nyumba itu riu ri githikiririe hwaini niguo egukorwo akihura mbari ya ngano kiuhuro-ini akimira koguo ri number 1 githambe tuigwa arafu na kira na munungo wa thigino avuthu atiuga ati ni agukwenda ndungiendeka no nginya we neno ni Biblia atithio twandika abe augite withambe warona ngioka ata itagwithambe haya gia keri wihake maguta manungi wega hingora kama ng'ombe tuberaga ati ona ungikorwo ndukota kwihaka ma ng'ombe ona gabasi ngakiuma ciringi 12 ndakwira atiriri muthuri utuku nage kwihaka maguta no mutumia wihake maguta turanunga rero atiriri na rero wihake maguta manungi wega ucoke wihumbe nguo ciaku iria njega muno igua akire cora ngokwirite tonight ti tonight tore twakutuma muthuri ucio akiuragia kana ni beti o no niki urona ndirona day official o ni tondu ni wira ngikinya gwakwa ngokoro de ungi ukurigo beti tungicemania nawe no uge atiri kai mathe ni igiri aya kogo matuhenagia mekuria bara no wakinya nyumba ni ugekira nguo cikire kuo urekira nguo niki ona atumia ra mekira mabiriri ri wakinya gwaku na kuthini mecenjagie eke muthuru waku onage ndenda kuria atiri na unjitikire njurie kiuria giki ni nguria kurinu ni marutaga yeba utuku I remember they do ni marutaga ni they do because uria ni witikio wao no witikio ndutumite ate heigongona ritangirutika kimu ni rikurutika ona he mukurinu ania nikatia ngaba nie ndikota kuona ukiruta ukigirira ara ukatiira ukirega nie ndingihota kuona arafu rocine nyoni agicokia mutwe akioha arafu igongo kumbe wina rasta no kabongia experience riu ngirahe toro wewe kwathie riu ngehete oro erekia kiugo kiuke igatiriri ero wehumbe wega ri na hake na humbe nguo ciake njega ucoke uthie kihuhiro-ini kiria arahura mbari na ndukeyonithanie nake nginya hindi aririkia kunywa you time make sure muthuru waku ni arete akahuna nigo no nginya uri arinyua ari na akanyua kahuna ucoke wiyonithanie wiciragia atiriri uyu muthuri tondu ni oka kuona ri oka kuona ki tata rita muro ndungitamura wi ngaragu gwirire ciuga atiriri mutumia ni aratigira iretu awira gwika atia kuhe muthuri the last time waigirire riko kiruga irio njega muthu wakwa kigwa atiriri na irio cio noko ndinamenya no ni guko ni guoko kwa mutumia I know irio cia kuricamaga even my children majira mam I like your food ni chapo ige kurugira karanja ngurugire ngukwa good dry fry nyama good dry fry I know those but the moment regede hare ngukinya ringi na nduma so ni ukora mwitu ni akiri atia nyarugire eke mutumia anakimenya mutumia ni busy ritari moro wiki o ndwakirie irio ciaku ndukariganire hari we na hwaini o make sure mwire ni urera mwiretu wako kwa guturuga go spaghetti hwaini umuthi utungingira mici ya andu mathaa maya ukwa ni hingo cia airetu maraharirie makuruga spaghetti na waru na nicio muthuri arikorari ndamuro yumeha muthuri ndagitamure na spaghetti muthuri hwaini make sure you have your menu yaku ikoro ya hwaini ni heavy na ya rucini ni heavy haraji muthuri mota ukoro ya wira to nginyarie no hwaini wa make sure muthuri ari ta muthamaki that man make you a king in your house tia kumwana ate ni muthura no tugire maikirie makikatia makiganira no eke muthuri ucio akamenyaga atiriri na no wage bia akaranja na ngoro ndi na bia I can do a good shopping ya ku make sure ndireka uri tondu wa muthuri aya karanja go ni ndirakuwira you know I'm enjoying it yes sex ya bagia dining room dia bagia bedroom uria kuria twambiriria na mirire tajira na giko matige maundu maya makurugaga kiria mecere sapa no ugire cabaci iria go hwaini tondu itirugagwo kiroko by the way maita maingi rugagwo hwaini ate ni ciaca ni cia sapa cia ndu
tathina ku Western urore cabaci makuruga cabaci na ngima kando hau nigetha mundu ucio ari ahune muthuri ucio angikuutia kire ukuruta nyungu wi mugikuyu rekio tuigua njiguara gukukirwa atiriri na gukukirwa ati andu acio Western manyita mundu matitigaga no ithu ni thungiroria kana ni turi twagia ndugituyoro kamuria kore ndakumunya nyungu kahora brother okay kwarera cia kirenja kundu tari kuo mbeca ikoragwo akora ndio tumeanza okay watari umathironde kwenda wa compare mundu uria na mugikuyu ukora muiko tari mwana wina akiuriri na ti mwana reason ni mihere ya irio ona ng'ombe irutaga kuringana uria iraheo ng'ombe karutwarona cia grade utagikianania ng'ombe ya grade ureretie makonia ma irio icio na ng'ombe iria turithagia gicagi ukumirekere na kuikarie thara na nyeki tinde kihunga hunga ino ni guikara mai me hau irio cia ikarikara njigwa ni hago kamorases na riri itagwo atia butha by the way ni heagwo icio ni wanyita ng'ombe igikinya ni mathaa magukamo irarekereria ona ciikagirwo nginya rwimbo imagine yo ni ng'ombe rekirwo nyumba na ndita mundu ni rwimbo rukuinaire muthuri kana ira cia ndemano kimuria mundu andu ange mona ata mari agima na ti agiba so how can you know urendiga ni atiriri wina message igire ha first love yourself yes number 2 create a good atmosphere ya we gukena exactly and then number 3 wiharirie na tugari ya gatatu no nginya maundu ma umukoro very romantic without romantic gwicira ni wonire na ni twendete muno kuona kaugeta Romeo and Juliet ati muga kabato ku turieri gikuo ngoti no wonire ya Romeo na Juliet it was their threading ya ship ino ya kikia but because they love Mali na ship no ni ona mutino maura kabato ku ni ukinyaga handu ukauga no tukwira muthuri wakwa kana hoyaga kue mbere ya umenya in the most marriages that andu maratuna they are frustrated andu ingi muno ni arakaru ondonie kamims kakikarathiruka kiro atiriri it is only in a Kikuyu marriage where a man can have 10 children without kissing a woman kamenya wota kuingira atia bururi urota kuhutia iromo undu ngiarikia uigwa ure mutumia ucio kire athiage koma haria maguru-ini kethobe ndono nawe maundu ma ndira mamenya nda tumia mamenya ati how to seduce iyo kire Biblia yauga ati na riri hirire uguthi gukoma ri urore wega haria gukoma haya riria arihitwo ni toro ri uthie ugurie ukome maguru-ini make nake ni gukwira uria gwika ngurire ya kifo kia meda ndurithi maguru-ini ma muthuri uyu hekona atari mikora ati wigagiriro it is biblical no igure kehutia ha maguru mutumia athoreki mwena wa maguru igure kehutia we wona waju ate ndakura ne angle the pen is ikago at the angle of 45 degrees uri ekoroka ndukanjurire kuingira the icio ni ati nikone ya gatatu turetha mau ni mathaa ma kiama oro ngiringora kiama kiringikie ndungitariria mariki horo to ni makirekirie korwo ni tukenda kunyihia horo ni marikirie na kire mariki ni erirwo atiri na ndukathi kuga tondu ni tini jairo ko ngikuikia na hendo ni akenire ona gotari wathoma hatama tamari akohenio ni baba we mbia Genesis akirwo thiriri muthuri agikua akua ri akirwo kimwana gikire gikanene hari tondu matiganagira athuri tene ni goka gitweke ki muthuri waku mwana akikura no ndaheirwo ni ithe itheri agitega ithe agithi kurora mburi kuria mathiaga agitwa mumaraya tama agikara ri bara-ini handu etwite mumara nake muthuri ari o munyotu na noigo ni mukuru ari o munyotu akimwira makithogorana akimwira ni nduma na kindu to ndigwicire ngugukora uria ndirenda ni u ekethie ndakinya kuria ndacoka ni ngukurehera akimwira aca koro urenda njitikie nengera mutirimo waku na mbete riria ukandehera ngakuna indo ciaku tama ndari mumaraya akiuma irima agioka muthuri kuriria he muiritu arari guko akiuga ino bara gutire andu meendagia muiritu hingo kumbe makoma na muthe ni ageihu niu no kurutirwo hingo tene ti to gutungiaga mahu
Titogo togia magwati ukero thiorere agikoro wage ihu they don't care. What happened? Ugituika mutumia ucio agirwo ni kuragwo. Tondu ni una mawatho ma bururi ucio. Atenda mumenye nie gutire watho nyunite tondu ihu mwene ihure guku. Na niguo mumenye wira ri ekendehe indo iria cio hakirutwo mutirima na mbete. Akiuga oi. Guy. So it is biblical. Sex is biblical. Atiriri Kotano na Daudi nake agaguthie bara. Muguruki ucio. Athi gucotheria atumia benjaga agika atia. Agituma na atia jeterwo. Ni arehwo. Etagwo aki atia marie. Asa. Withamba. Ungiranjuria atiriri nigetha gagucokerie. Etagwo magakame gakwira asa. Akaruge asa. Agatuya nyaini asa. Ona to ni gwithamba utagukorwo etwetereketie kwiruta kithabuni. Etagwo ni gwerekerie gwithambira kuu. Damuro. Na bibi ugaga uria igwire. Augire ati na uria muige haria mbere muno. Bodo cio aende akiendaga. Ha uria igwire. Akiwero ti nyamu ya gutigwo. Tondu ngucia muhiki ucio ni amutindikire. Ai ahata gukororire inyanya na gwakionagere ya ngomero. Muthamaki akiona bwago. Haha dingiuma. You know, I love, you know, hindi wegi ugukarim. Yes. Come and teach us, one, how to be romantic. Number two, ona kona icio inyanya. Nithu nitwendaga guthoma. Yes. Aikore kindu twendete guku, it is information because mundu ina information is power. And the pona mariko migati andu akwa moraga ni tondu akwa menyama. Na magacoka ni mukamenyama na yo ma ni kamukura kuma kombo-ini. And I think that's what you are doing to us. Taru kona inyanya gayo kadira ithathatu. Na ndukana tiga wagekira iroruga. Ginakia kuragia ati. Haya guthiaga ati tondu ratheka. Ndikana wana twara mutumia kundu hoteli cia bush. Githaka. Twetho hoteli twathiete ona Mombasa Road. Ndirikanaga itagwo atia. Handu we uraingira na kuu thiini githaka. Aria tware no maugaga atiriri to twakire gikurubu kia wira. Nie kai guku ndingire mutumie anjuria ndamenyire kwino igithaka. Ni maundu mariona tondu menyeriri mutumia ucio aramwitiga because they are not friends. Yes. Koguo twathi Mombasa ri twathi holiday mundu agakoma mikawa-ini ino. Wakoma mikawa-ini ri itanda icio ri he undu wakoma ucinkaga ho. So hinde muno na Kimwiri ri uringaga uguo igagucokia igiri uguo. Igatariro yo. I know. Nduramenyo ura ndiroiga we. So you buy one get two free. Get two free. So you know we need to cultivate friendship. True. With our partners. Yes. Na kwendana then nigetha tukorwo twi free. Yeah. Ndungera mundu kuguru iguru uguo butari free. Tonyo ni ka memes kage guthia TikTok atiriri. Agekira side chick haha na mutumia. Side chick akoya kuguru agathiururukia goka gathio kaginya haha uguo. Mutumia wa mburi oroya tu oragatira kinya ikobi. Atakikihota kugarura. We need to cultivate friendship. Kumanyitanire. Kawicire tuthia gym ni to turenda kuhinja. Tatare mwire tuweke flexible. For you to remain relevant in that house. Yes. Heka udoroiga. Na ndrakaiwa back to your message. Mutumia always try to remain relevant. Yeah. In that house. Yes. Ona kutugifundithagio kegere. Tutu aria gym. Kaza hizo maso kaza. Muthuri akora ngai kageke getarekagia. Ndimenyaga kana ni gutuma. Ni atumia ni marathi maketha kindu twitaga secondary virginity. Mageka atia maga. Atuguthambia ati na soda. Whatever. Ndimu. Mareko gina surgery. Ni niguo nyama iria cieke atia inyito gotona mutumia heo mwana ni gukire we magikago before inuke. To ni ukimwana ni agikiraga damage here and there. Ndukora ru to ni makinyire ri akaigwa nake ndiraigwa. You know mudrume ni nda kuigwa the moment mutumia arakinya orgasm. Nditikiria guhutia mutumia kwa njitikiria. Ndakona thina ucio. Ndugeci ati ona ni ndirenda uhutie. Ndugeci ati ndi mukiguo uguo. Kumbe ni ugwatereire. Ni ndo uhutie. Ndikiriria karaja ni gutiriki.
wanjigwe thithia ngwenda kana hinya muingi ndakira ndahorera atawire mundu ndo akwenda gukurekeri agukunengere akagwatire Ngai ndahota ria njira ndaigua thoni ngonete mundu mwe kaigwa gikuria atiriri ni witaga kiugo kire kimwe gatuma ngaigua uria njui karanja ndana kuria ati kwenda gukwira kaundu sorry the moment mutumia arakinya orgasm na ti orgasm the moment mutumia ara have sex airo ni gwikara gikaga atia akitightanagi the muscles of the vagina the moment mutumia ru arakinya orgasm ruigwa akiri urigwa ni itite ni akitite kiga onake ukaigwa nake mundu mene arenda kurikiria na hau ni uigwa mekayuruko yukaga ya miena yothe mundu ni ari mukayuruko yake hau no igwe ta mamu wao no igwa eta kindu kiriendete you know the moment you are happy na juga the moment you have sex ni hari hormone cia bata muno ira tumitaga serotonin hormone na gitumitaga dopamine ira cituma irehe kirutagwo excitement na happiness ni higo mutumia higo na iro ni kumenya kana ni romantic out ya nyondo kaigwe na ihiga nati kuongwa na ti muiritu cio magoguo no ngihutagio kaigwa no homboyu ndari aretikira giko giki ehe maciria make makiri maraikuruka na tugagiko gikirekererie muthuri onge nawe hutie kuria okay no uyu ukire gukuba Thank you so much. Yes. I have really enjoyed this show. Thank you. So you need to come here regularly and teach us. Number 2 ni twako ya assignment na ni no ya assignment. Nigetha hindu ingi tugitungana ri we have few things that we shall touch nigetha twatako tukimenya. But before barathi ri ndio hagwo kanua hindi iria iragetha ngano. So Dr. Betty ni atiekaga na akoragwo ku. Ithu tukoo tukioneka Nairobi na maundu mara tukoo tugitungaga kuria gwitu kana tikio kiuria nikio kiuria tukoo tukirina mathina ma thuri macio turare mathina ma erectile dysfunction mathina mara mamagia make tutata premature ejaculation he ungiti ati ni kwa kurugama ni meitire yuraga agatinda miethete akamietha agatinda ndagika cigana mutumia ona uba ni onogirie tukageria ruci so those main issues imagiaga na ni turonaga na njira nene mathina ma prostate tumiroraga na tugaga ma mothe tiko kuka tu tuguthondeke twamba gwika ithimi tukamenya is it prostate irakugia yota ukone no turameta testosterone yaku what is the issue ina cungire kugia na thina wa kindu turagita kwaga hinya wa urume tu ni tudira na mathina manda muno mathina manda ni maingi muno tudira na ni tumetaga GI system thina gitudira na ni mathina twetaga neuropathy mathina ma nerves mathina mangĩ tudira namo ni mathina ma kindu twitaga mahindi a bone disease na mahindi ni maingi muno ma affectaga so there are several things we deal with them na gina infertility so mundu wothe angienda guka nende tuka discuss you see it to a good time yes na to discuss so I think I take more than 15 minutes go on a patient nigo ngiuma hara ngahota kumu understand mura kuma ni turenda tweke githimi giki na giki urehe report tumenya niki kirakugia to tugaga issue ya guthondeka na mathina maroigwa turuga ma kihiko is not about ati kwaga hinya urume the issue is to understand the diagnosis niki kiracungiriria ona hata ukagwiraga mundu mena oketi tondu ati ni murwaru hata ukone stress aturaheagwo gwake tugire mecie ni renda ki thayu testosterone ndirenda inegene no to korwo ni uratuma ngakwira we ona tweka nyamu yaku ikire no mundu ona it's support between 1 to 8 it is very okay we ni kuhuta ni ngaragwira ndaba kuonerio dainini so ni tuko tukira mathina maingi na tugatigirira andu itu ni mateithika aringi mana tucirira ni moy yeah they are testify that wow mundu agenda kumukinyira ngimukinyira I know people my followers will no mende gukinyira no mende gukwariria ni ukuona we are very big family we are big family they are going to ask you they are going to call you give them the number no so kemere your handles nigetha makuhurire thimu na makurumirire thank you so much ni ngatho muno na no kuni host haha na njire mwiroreri witu wa Karanja TV ati ni tukoragwo na ni kana ni ngoragwo thiini wa social medias haria ngoragwo ngioneka thiini wa Facebook TikTok na kindu titaga Instagram wathi guku guothe ni na kindu titaga TikTok ndetaga Dr. Betty Kariuki wathi wetha Dr. Betty Kariuki ni ukunyona na niho gukora maundu maria tu discussaga maige na we ungenda gukorwo kiaraniria na ithwe kana miringi no wende gutukinyira namba citu cia thimu ni 0724
200,700 ningumicokera ni gibugu 7 2 4 200,700 kana ni otugaga ni 0724 200 700 nithu tukorwo tukioneka muciĩ munene wa Nairobi ukite ugere barabara yukene ta Moi Avenue ukaga ukaumirira haria Jivanji Garden ugikinya Jivanji tukorwo tung'ethanire na kiwanja kiu thiini wa nyumba yuikaine ta Krishna Mansion thiini wa nyumba eno tukorwo tukioneka ngorofa ya keri room 48 ugiuka tucerere niwe mundu tagwo John wa Phone Place ndimwona mitandao-ini John wa Phone Place is your neighbor. I'm a brand ambassador of Phone Place. Kundu kuria ungienda kugura thimu kuu nikuo tuthiaga kugura me hau Bazaar House. Ungithie kuu room first floor kuu ni ukumakora. I will take you there. Kindly. I will. Thimu ino no ndenjie handu ha. Thimu yaku na no tari na S20. Iyo TS ni Fold 5. Fold 5. No Fold 6 ni umete. Ni nyumu no ndiragiciria no hote guki. Na ni wona te handu ingitindiko ni mundu ndikire hau afse. Mundu matotete batoi. So rego twara kwa John wa Phone Place na nitwiraga andu othe matwiragira guku maguraga thimu cia gwa Phone Place. Hau Phone Place no uthie ugure phone thimu tablet cia ciana ni ukugura ginya speaker cia bluetooth na ni ukugura ginya thimu yaku igithuka hau ni tukona kindu gitagwo phone care thimu yaku igathi gathondekwo mouthpiece earpiece ikarona njira njega nigugutwara kuu uguo. Thank you so much for coming. I have enjoyed the show. I have enjoyed the conversation and thank you very much. Thank you. Thank you very much. Urara hindi wake ngai enda gutigira terire asanti. We mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngugi wa Karanja ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindagia na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uria Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria Ramini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika ni wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekira deposit ya shiringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni kuriha deposit ya shiringi 100 ri mugunda wa 350 ni ta kuuga atia watigia 250 ni ta kuwe ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers yaitwa Promito aikoni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aikoni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri tarunie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugokokoe kana na kundu guku develop kwa mheshimiwa ni haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno aikoni wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kai wa moya murathime na mwike wega asanteni sana.